Hĩndĩ igongona rĩa ndumo ya Mount Kenya kĩharo-inĩ gĩa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria ya Kenya Kwanza nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makĩria makinya-inĩ make ma kũng'ethanĩra na thirikari. Matongoretio nĩ minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria na gavana wa Embu Cecily Mbarire gatagatĩ ka atongoria angĩ aingĩ. Atongoria nĩ mokĩrĩire gũcokereria kwa mĩrũrũngano ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mwaho wa Azimio, kũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgwetetwo ta mĩrũrũngano ya hathara theri. Tigana na mũndũ ũcio waku ũrĩa ũguo ũrareta mbara gũkũ gwetũ. Achana na huyo jamaa, wewe pumzika vizuri. Amera rĩrĩa tũrarĩmaga marathire maandamano. Leo ndigirira turathie kugetha marenda gucoka guthie maandamano. Turara kumera ni mahotetwo. Atwira Raila Odinga ihinda rĩake nĩrĩkinyĩte rĩa mũico kũrĩkanĩra siasa cia bũrũri wa Kenya. Kwĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩno, Odinga akagwetwo ta mũtongoria ũtarĩ na mũrigo wa Kenya ngoro-inĩ, otiga wendi wa kwĩguna o we mwene. Mwana wanyu nĩ wamanegeria Matharaita, ithe tiguo? Ithuĩ twaugire asiyekubali kushindwa Detiguo, koguo ni ndoigire nie kiongo giakwa ni mũrata kĩngĩgendera thaburia. Ngiuga nie ndigũthi maandamano nĩguo. Tũcabo thirikari ĩrĩa rĩho ĩmũrutĩre wĩra tondũ mũndũ akoragwo agĩtuĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩre nĩguo akagĩrwo nĩ etuĩre nĩma. Nyinyi mlichagua serikali ya UDA kwa upendo ama kulazimishwa? Atongoria no manyũrũrĩtie mũbango wa ũngania wa thaĩri milioni 10 ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũng'ethanĩro na itanya rĩa kũhagũra wathani wa President William Ruto. Ona kĩngĩcokerwo ũmwekire no mũgĩka atĩa? Katiguoi kwa nĩ mwĩre ona akĩcoke mũciĩ kũrĩa andũ ake marĩ atĩ rĩu marathiĩ kũrogota signature ayada magĩcoka. Mara ya mwisho walijaribu kuchukua signatures ndio watoe president wetu. Walichora Tonyau, wakachora Tuboko, wakatuchora hapo Tubiti, wakifikiria hizo signature za kwenda kutoa rais. Kuna Kenya makoretwo magitetia muno garama ya mũtũrĩre ĩrĩa ongererekete na gĩkĩro kĩnene. Atongoria nĩmeranĩire atĩ thirikari ĩrĩ njĩra-inĩ ya gũcenjia maũndũ na kũhũthia garama ĩno. Wote wakubali walichengwa, wagoje 2027 na wasipojitayarisha bado tutawachenga. Raila Odinga, wewe ulishindwa kwa uchaguzi, enda retirement. Hii serikali iendeshwe na William Ruto na Rigathi Gachagua. Mwanake ciarone ahego ihinda rĩa gũkuruma acoke tware ndekaitwe president witũ time o hanini tuone ũrĩa gwĩtwara kana tiguo. Ningĩ no mateteire President Ruto makiuga oire wathani maũndũ marĩ maritũ na rĩu arĩ makinya-inĩ marĩa magĩrĩire ma gũcokereria gacĩra kaumithio mũkinyanĩru harĩ a Kenya othe. Thirikari ĩno ihinda rĩa gwĩbanga ĩbange bũrũri ũyũ. Bũrũri nĩ ũkũrũgama wega no thi na mbere na mbeca iria iretwo nĩ cia kũrĩkia mawĩra marĩa matigirwo nĩwe ĩtiguo. Sisi kama vijana tumekataa kutumiwa. Sisi tunaambia Raila Odinga waacha kutumia vijana wakuja kwa maandamano. Juzi tumeona vijana wawili wameuliwa huko Kisumu. Hadi ni Kameme TV, letura kwa ni Bataru wa Mwangi.